Akĩrugũria macini ici, gavana wa Laikipia Joshua Irungu augĩte tabarĩra ĩno nĩ kwaura aikari mĩnoga ya kuoha ng'endo ndaya magĩetha maaĩ. Tutashibia wananchi wetu wa Laikipia zaidi ya borehole 300 boreholes zile tutashiba. Tunataka kuelezea kwamba tutaanzia kutoka kwa machule. Zile chule zetu hazina borehole, tutashiba borehole tuweze kuhakikisha watoto wetu wamepata maji ya kukunywa, maji safi. Ongereire atĩ ũheani wa maaĩ matheru ũgũkorwo ũrĩ ũguni mũnene kũrĩ arĩithia a gĩcigo kĩa Laikipia ya rũgongo, oro hamwe na arĩmi kuma icigo cia Laikipia ya ithũĩro na ya irathĩro arĩa makoretwo magĩtangĩka makĩria hĩndĩ ya riũa rĩnene rĩrĩa njũĩ nyingĩ cihũaga. Na tena tutatoa mifereji mingine, tutafuruta mifereji ile wananchi wetu wa ile wote wako karibu na hiyo chule mahali wataweza kupata maji, na baadaye tutaendelea tuweze kufuruta maji tukielekeza kwa wananchi, na mfereji ikipitia kwa mwananchi anawekewa gate valve hapo, anapatiwa maji kwake kwa nyumbani. Ũndũ ũrĩa tũgwĩka nĩ atĩ nĩ tũkwambĩrĩria rĩu kuoya schedule ya gũthiĩ kwenjera andũ maaĩ thĩinĩ wa matũra, especially kũrĩa icagi-inĩ tondũ kũu nĩkuo gwĩ thĩna mũingĩ mũno. CEC wa maaĩ kaunti-inĩ ĩno Abraham Lemanyicoi augĩte thirikari ya Laikipia nĩ kũrutithania wĩra na kambuni cia wenji wa maaĩ iria ikoretwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ gwĩkĩra mĩberethi na kwenja marima ma maaĩ. So the other part, which is equipping solarization and reticulation of water near within the community and also within the schools, that is we are going to give our contractors. Hakĩrĩ ũguo atongoria a kaunti ĩno marathingatwo matikaingĩrie ũteti tabarĩra-inĩ ĩno, ĩndĩ maige mabataro ma mũingĩ mbere, kuona ũnyitanĩri wa atongoria a ikĩro ciothe nĩ ũrabatarĩka nĩguo gũtigĩrĩra matũra mothe nĩ magomanio gũtambĩrio maaĩ. Thĩinĩ wa mwaka ũmwe nĩ tũgũkorwo twenjete makĩria ma borehole 80 na tũrenda gwĩka ũguo nigetha andũ aitũ mathiĩ na mbere na kũnyua maaĩ, mathiĩ na mbere na gũikara kũndũ kwĩna gĩtĩo. Ithuĩ nĩ tũĩ thĩ yothe atĩ maaĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria kana nĩguo mũthingi wa ũgima wa mwĩrĩ oro na ningĩ nginya thĩinĩ wa ngirigaca. Koguo tũrenda kuga ithuĩ tũkũnyitana moko ta atongoria kaunti ya Laikipia, tũtekwenda gũthutũkania nigetha tũtigĩrĩre atĩ kwĩna maaĩ thĩinĩ wa mũthiũrũrũko wa kaunti itũ yothe. Ningetaka kuambia wana Laikipia kwamba tukishikana na National Bank ya kwamba ni kitu tumetimiza kama vile tulimwelezea, na kwa hivyo give us another 2 years and Laikipia will have water all the way, and our promise is that never again watu wetu watatembea zaidi ya kilomita 1 kwenda kutafuta maji ya kunywa. Kaunti ya Laikipia nĩ ĩmwe ĩrĩ itari-inĩ rĩa kũrĩa kũmũ bũrũri-inĩ na kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ mathĩna ma wagi wa maaĩ mahinda kwa mahinda. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.